Thayũ ũcio nĩ Dr. Gathemba, ũcio nĩ mũndũ mũgũmũnjugi mwanĩrĩri na mũragũri mũgongi wa mĩtĩ. Ndĩna ũgoma mũingĩ mũno nginya ũheani wa kĩrĩra nĩ ũgotonyi, na tũingĩre thĩinĩ wa topic tondũ tukĩrĩ na mandagĩka tondũ tũragĩthana na maĩ na thambĩri. Wahota gũkora mũndũ enyitĩte rũthĩa, na hĩndĩ ĩrĩa ũnyitĩte rũthĩa rĩ, ũkoragwo ũkĩragũra. Andũ matimenyaga atĩ ũngĩnyita rũthĩa no ume na solution. Tũcoke gĩkũyũkano nĩ atĩ ngingo ndĩetagwo ngingo, yetagwo ngiogo, nakĩo kĩongo gĩtietagwo kĩongo, gĩetagwo kĩogo. Nakuo guoko gũkũ kuorĩo gũtietagwo guoko kuorĩo, gwetagwo kuogo. Nakuo guoko gũkũ kwa ũmotho gũtietagwo guoko kwa ũmotho, gwetagwo guoko kwa mai. Kĩu nĩkĩo gĩkũyũkano atĩ guoko kwa ũmotho gwĩtagwo guoko kwa mai, na ndwagĩrĩirwo kũngeithia na guoko kwa ũmotho. So mwana ũrĩa waku mũnene mũno nĩguo ũyũ kĩogo, na hĩndĩ ĩrĩa ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ nĩ kuga ngiogo nĩ hĩndĩ ĩragĩa kĩogo. Ũguo wagĩrĩirwo wĩke atĩa? Wagĩrĩirwo woe kuogo wĩnyitĩrĩre ũguo, ũthũce mwano waku, ũthũce mwano, ũnyite mbũthũ ĩno, ũnyite mwano ũcio waku, ũthũce, na mbũgũ iria ikuma ũciragũre, na nĩ ũkũgĩa na solution. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Kigeria Africana. Kigeria Africana nĩ kambuni ĩhandaga njohi ya mũratina, na ĩkahanda njohi ya mũratina na gĩkĩro gĩa atĩ njohi ĩyo no ĩrute magongona. Ũguo makinya marĩa mothe njohi ya mũratina ĩhandagwo namo, kambuni ĩno tondũ no ya athuri a Gĩkũyũ, nĩo mahandaga njohi ĩyo, arĩa makinyanĩirie ikĩro cia atĩ hĩndĩ ĩyo njohi ya handwo, tondũ njohi ya mũratina tiyo ya karũbũ, hĩndĩ ĩyo yahandwo magĩa na ihinda rĩa gũthiĩ mũtĩro na kũmĩrongoreria ũrĩa ũkũmĩbatara, na no ahote kũmĩrongoreria ũrĩa arenda na ĩtuĩke ya igongona rĩrĩa arenda, na ũhoro ũcio ũgakinyanĩra. Nĩ magĩkoragwo na njohi cia gũthiĩ ũthoni, gũkoragwo na njohi cia kũrĩha mathirĩ ta ma ũihũa, na magongona mothe ma Mũgĩkũyũ, celebration ciothe cia Mũgĩkũyũ. Na oroho njohi ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkinyĩte gĩkĩro gĩa atĩ nĩ ndawa, tondũ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩhonagia, hau no tũrĩkĩaria, no tũkĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Kigeria Africana, Kikuyu Traditional Mũratina. Twanyitana. Ũngĩenda kũmakinyĩra no ũmakinyĩra na ndari ĩno 0738 35 30 57, 0738 35 30 57. Na tũgacoka tũgakĩrũgamĩrĩrwo nĩ thibitarĩ ya ndawa cia kĩmerera ĩtagwo Forden Herbs Clinic. Kũu nĩkuo ngĩkoragwo kĩrũgamĩrĩra department ya magego, ũndũ wothe mũgacu magego, ũndũ wothe ũrĩagwo nĩ magego, kwenjeka magego, kura thakame magego, korwo arĩ na tata, korwo arĩ na gingivitis, na ĩkorwo magego maku nĩ makinyĩte stage ya kũinaina, makaraiha, makainaina, ũgakora wĩna ũkinyĩte stage ĩtagwo periodontitis. Maũndũ macio mothe nĩ tũkĩrigitaga, gum bleeding, kura thakame, kũnunga magego, kũgacũrwo magego marĩa magacu, marĩa magacĩtio nĩ fluorosis, no kũrĩ magacĩtio nĩ antibiotic. Tũrigitaga maũndũ macio mothe kũrĩa gwa Forden Herbs Clinic. Na wacio no makinyĩre ndari-inĩ yao 0754 34 80 86, 0754
3480 86 na no hurire ndari ciakwa 0715 421 392 0715 421 392. Kambuni icio ciarĩ nĩ delivaga kĩrĩa gĩothe ũrabatara.